tuoka ku launch kindu gitagwo Sinai Gardens Konza. Yes. Sinai Garden Konza ni ndonire wega wa Sinai na ni kuri maundu mega, ni kuri riri, ni kuri utugi, ni kuri wega umanaga na Sinai. Ni kuri hotani barothi na wi muira tondu wambatire Sinai. Yes. Ati he maundu ta ni nginya andu a kanitha ni moi he undu wa cenjiri muturire-ini wakwa iguru ria kwambata Sinai. Noguo niguo gutoka kwira mundu wa Ngai tukihingura eno iretwo Sinai Garden Konza. Twendenda kwaria uhotani uria Musa atungania naguo na Ngai, andu aria mekwigorera guku na riri ucio na utugi ucio wonekane thiini wa tiri uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndenda twoe na nigetha twamure tiri uyu nigetha kugie na uhotani wa kiugo kia Ngai na kugie na breakthrough gaturume ka uthingu. Rimazoka ya tabaganda rababozai Shirebena maganda rababozeka ya tabaganda Shirebena mazoka ya tabakanda bazeri ya shatai Reka mayata baganda rababozi Reka mayata baganda ribabozai Shirebena mazeka ya tabakanda bahanda Yata bayata bakanda bazeria Gaturume ka uthingu gaturume ka riri niwe Jehova watumire andu aya Jehova barothi na andu aria rutithanagia wira nao Mwathani Jehova nyamurage migunda yao Mwathani ni njui ni kuri andu anene na ni kuri andu me maritwa manene no gaturume ka uthingu ni tondu wa undu uyu ni ndanyia mbere yaku ni tondu wi mwihokeku ni tondu ni wagiriire ritwa riaku riamurwo ritwa riaku ritio ritwa riaku riambarario nitwaria kiugo giaku mugunda uyu Jehova maundu matatu Jehova maria matumaga utukumire thu citu Ngai na mangigiria thu citu Ngai ituone thiini wa ritwa ria Jesu. Angikoe kindu kimwe twahoya o turia muini wa rwimbo araugire twarane na ithuĩ Ngai twaguthaitha tumurekere na utheri waku Jehova ndaguthaitha twarane na andu aya yaku ndaguthaitha maruirire ndaguthaitha mahotanire kugoci na gitio kia ritwa riaku oi Mwathani undu wa keri mateithie gukura na mahinda mateithie gukura na matuko Jehova mateithie kumenya matuko ma kwibanga Jehova. Daudi agikuya agikwira mateithie gutara matuko make nigetha ahota kwibanga muturire-ini thiini wa ritwa ria Jesu. Nindamahoera aria marenda kuhika aria marenda kuhikania aria marenda kwigurira migunda aria marenda gwaka Jehova aria wamatwarire bũrũri wa Gava na aria angĩ ũkĩmatwara diaspora na aria meguku Kenya ũkĩmahe mawĩra mahe Jehova ũtaũku wa gũtaũkĩrwo ũhoro wa matuko nigetha mahote kwibanga thiini wa ritwa ria Jesu. Undu ucio ũngĩ nĩ ũndũ wa anointing ndamahoera anointing yaku yũke igũrũ rĩako thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani maguta maku nĩmo marutire Daudi rũũru-inĩ maguta maku Jehova nĩmo marutire Daudi werũ-inĩ. Ndenda kwaria maguta maya ona ngĩmaita mũgũnda ũyũ macuke igũrũ rĩao Ngai ũmarute werũ-inĩ ũmarute mĩrimũ-inĩ ũmarute ruo-inĩ ũmarute kĩeha-inĩ ũmarute maithori-inĩ thiini wa ritwa ria Jesu. Maguta maku Ngai Biblia yugaga Jehova anointings break the yokes of God and in the book of James Biblia yugaga arwaru makwa maguta na makona thiini wa ritwa riaku itheru. Twenda kwaria maguta maku igũrũ ria andu aku Jehova nigetha maonie nigetha mahotanire nigetha ũrũe nao Jehova ũrũe mbara ciao ũmarute werũ-inĩ. Maguta maya Jehova rĩrĩa Samueli aitĩrĩirie Daudi Jehova nĩguo arutirwo werũ-inĩ nĩ njũĩ kũrĩ andũ Ngai ũkũruta werũ-inĩ ũmatongie Jehova na ũmateithie Ngai kũgũrwo na mũgũnda ũyũ thiini wa ritwa ria Jesu. Ũtũũro na wambarario Ngai ũgocwo gaturume ka uthingu raka yata baganda ribabozi ndiarekereria utugi wa mbeca ndiarekereria utugi wa kirathimo nigetha megwatire tiri uyu nigetha megwatire itura riri rinyitanite na Konza Jehova na toguo twarite ritwa Ngai Sinai Garden Konza Jehova twenda gugwitikiria ati andu ni ukumarathima tiri uyu ni ukumaetikira ni ukumatemera mbeca Jehova no tonga thiini wa ritwa ria Jesu ida ritari kuraya Mwathani matuko mathiangu migunda
ndagukwira magangiri magana meri na riu Jehova ni ambatarite Jehova tuteithie gukura na matuko tuteithie gukura na mahinda ni tondu Ngai we mwihokeku ni tondu Ngai we mwagiriru aria othe makwigwatira tiri uyu Jehova Ngai onoko mwathani makwamba kuiga down payment ni ukumateithia kugia na financial breakthrough thiini wa ritwa riaku itheru na riu gaturumeka uthingu kwa hinya uria Ngai uhete na oti urehetwo ni thirikari ya Kenya Jehova mutura muoyo gaturumeka uthingu ndoka kwamura tiri uyu ndoka kwariria kuma umuthi ati tiri uyu ni ukuhona tiri uyu ni gukugia na njira aria othe makwigurira guku ni makumenya njira ciaku na nikio kuretwo Sinai mwathani tondu Musa akinya Sinai ni amenyire njira ciaku ni agutaukirwo na njira nene Ngai ni tondu mwihokeku aria makugera guku Ngai makugura guku Jehova ni ukumateithia gukurana the time and the season na kwibanga thiini wa ritwa ria Jesu aria mekugura guku Jehova maguta maku Ngai ni magutwarana hamwe nao sherabaganda ribabozi yekerebe na mazeri ya shatai rakamayata baganda riba sherebe na mazoka yata bahanda yekerebe na mazeri ya shatai ramazoka yanda baganda yekerebe na mazeri ya shatai ramakanda bazoka yata ba yekerebe na maganda riba yekerebe na maganda raba Baba kutafunguliwa taona about the biggest city in Kenya Jehova na andu aku maremone kwigwatira mateithie gukura na mahinda mateithie gutwarana nawe reke maguta maku matemere njira thiini wa ritwa ria Jesu ni twambararia kigongona giaku na riu nitwoka kwariria tiri uyu gutire mundu ugutahika ui mutura muoyo gutire mundu ukurega thiini wa ritwa ria Jesu na tondu Alfred Jehova ni arenda kuurekereria nigetha wendie Jehova riu mwathani nitwoka kuamura thiini wa ritwa ria Jesu na riu weteri uyu uigue kiugo kia Ngai na wathikire maguta ma Ngai na wathikire kiugo kia Ngai muthenya wa mothe nitwamomora nitwathukangia nitwatuaga magongona mothe miario yothe yanario tiri-ini uyu maroho mothe marwaga na tiri uyu nitwamagithia kiene riu Jehova nindarekereria tiri uyu thiini wa thĩ ya kĩro na thiini wa physical world thiini wa ritwa ria Ngai ithe sharabaganda rababoze kayata baganda ribaboze yekerebe na maganda rababoze sherebe na mazoka yata baganda sharaba yata baganda mazeka yata ba sherebe na mazoka yata baganda ribaboze yekerebe na maganda riba andu a Ngai kwena wega wa Ngai kwena wega wa Ngai there is a presence of God in this place and I decree the same grace to you I release the same grace wherever you are watching oh mazeka yata baganda ndarekereria hinya wa Ngai ndarekereria presence ya Ngai maya nimo mahinda Ngai atongaria ni Cornelio maya nimo mahinda Ngai atekerie kigongona kia Elijah mahinda maya oh my God yekerebe na mazoka shata mayata bakanda ba mwathani masherere tugithina mbere kwa murateri uyu onie mirimo yao umuhore kĩcio ciothe thiini wa ritwa ria Jesu mwathani ni ndamurateri uyu mwathani tukiurekereria thiini wa thĩ ya kĩro na physical na twarekerio tonga na indo ciao nigetha mwathani wendeke na aria makugura maugure thiini wa ritwa ria Jesu Kristo rekamayata baganda ribabozeka sherebe na mazoka yataba na riu ndaurekereria aria makugura megwatire na matonge Jehova na make na mathereme ni tondu Ngai mwihokeku na mugondoni twaria spiritual na physically ya kwamba ni wa Fred mwathani na ni aurekereria kuna aria makugura thiini wa ritwa ria Roho Mutheru tawara Bwana Jehova we dedicate this land Sinai oh my Father Sinai Garden, oh my Father Konza, we launch you today in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, and in the mighty name of the Holy Spirit. Father, do we pray and believe? Amen. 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 To God be the glory. Amen. There is a mighty presence of God in this place. In Jesus' name. Amen. In Jesus' name. Amen. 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 Amen.